njuga nĩ kũrĩ Ngai wa mĩri tondũ ngiuga gũtirĩ Ngai wa mĩri no korwo ngĩhenania. At that stage? Yes. Wecirĩtie atĩa? As a woman, thĩinĩ wa Joshua 1:5, as a mother, as a sister, as a friend. Kengwĩra wa Kĩruba nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mami wao. Andũ nĩ marĩ mami, andũ nĩ marĩ baba, andũ nĩ marĩ brother na sister, andũ nĩ marĩ andũ wao mametaga cousin, andũ nĩ marĩ athuri, nĩ marĩ atumia, na nĩ marĩ mũno mũno, nĩ marĩ ciana, na makona ciana. Nĩ ndĩ ciana wa Kĩruba. Na imwe nĩ ng'ima nĩ irona ũrĩa kũrathiĩ, ciamenyaga ũrĩa kĩraina. Tũrakũhĩmbĩria mũno tũtahingũra tũmaĩ tũtũ tũkorwo twĩ twega. Maji inaitagwo maji ni uhai. Wow. Na Ngai ma tondũ oigua ũguo ũcio wĩ hau na arara Ngai amũhe kana amũhe tondũ no igua reciria haha tũu nĩtuo twanyitĩrĩire mbimbi ĩno. Ciana icio nĩ cia kũnyitĩrĩire. Korera ka rwĩmbo ndagĩka ĩmwe wa Kĩruba tareke ngwĩre ũndũ ũmwe. Ta njĩra mami. He maandĩko ma Ngai maugaga thĩinĩ wa Ayubu 17:5 maugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa kunyanagĩra arata ake nĩgetha egune, ciana ciake nĩ ikora maitho. Nĩ Biblia yugĩte ũguo. Ti mũndũ ũrĩa kunyanagĩra ciana ciake nĩgetha egune, ciana ciake nĩ ikora maitho. Ndũkanareke ciana ciaku ikora maitho nĩ ũndũ wa gũkunyanĩra mũndũ. Rĩmwe wa Kĩruba nĩ ũkoragwo ũteng'eretio, ũngĩkona mũndũ gũteng'eretie ndakoragwo gũteng'eretie gwĩke wega. Mũndũ wothe ũkoragwo gũteng'eretie agũteng'eragia gwĩke ũru. Tũgũtwarana wega. Pull up. Strong girl. Strong. Leila. Moso, sasa umeturudisha wapi? Mundu gerega Precious Kabali. Wisdom is supreme. I'm proud of being a woman. We fall and we rise. I tell ya. Akiri hotori. Nani horu akiri hotori rekeria. My father Roger ne arakwira Kameri ne araguthikiriria. Roger online. Ararora both on radio and on online. Ndakahetũkwo nĩ onake. Itimaciorare. Akaikira online. No online tigagwo thutha hanini. Ahetũkwo nĩ radio live rĩ. Hi Roger. Roger is my best friend. He's just a great Kenyan. I don't give UK. Ararĩa ngima ya kabagara no riu araiga atĩ nĩ remire. Werĩa ngima ya kabagara ĩrangĩrema atĩa mwena-inĩ wa Shakes. Ngima nĩ twarĩa tũrĩ ciohotani. Kairĩtu tũcoke harĩa ha ibuku rĩu atũthomera. Tũcokererie ibuku-inĩ. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Kwĩ hagwo gũkiumwo tũrakinya rũhiũ rũtuhu. Oh yes. Maandĩko mamwe thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 17:5. Maugaga arĩa makunyanagĩra arata ao nĩgetha megune, ciana ciao nĩ ikora maitho. He mũrata wa gũkunyanĩire. Nĩ Bible ndĩragũthomera niĩ wa Kĩruba. Atuga nĩ Ayubu kĩ? 17:5. 17:5. He handũ kũheaga mĩri. Na kaĩ ndĩrakwĩra ũrĩa ũkũhakire makeup wĩrũ ta makandĩroima. Matumia makoragwo me talented. Amiririe ũguo na ndĩrauma. Na tũtũ twĩ maitho haha igũrũ. Ndĩrarani. You must give me. Kĩrĩa. Laina. Ndĩrakiuma. Ta njĩra atĩrĩ sweetheart. Your girls were there for you. Wako sawa.
during this difficult time they haha nĩ ho tũrarĩki nao andũ a cyberbullying nĩo mũndũ ũcio ũrathiĩ through hell umechongolewa umefanyiwa whatever is the worst trauma one can go through. Wehe hinya mwana witũ ũcio nĩ Mercy ekũrĩa nĩ ahĩtũka. Very good. How did you recover? Ni Mungu tu. Ni Mungu tu. He andũ akinyĩte ũkaigua rĩu nĩ gũkũrema? Hĩndĩ ndaũrĩtie Ngai atĩrĩrĩ. Aria tu ũguo hiana rĩu. Kuna time ilifika Muthoni ngĩũria Ngai ciũria ciarĩ nyingĩ mũno na nĩ kũnjarĩria njarĩirie ni nake no hĩndĩ ĩyo Ngai nĩanjarĩirie na mũgambo na akĩhe maandĩko me Joshua 1:5 atĩ o ũrĩa ndĩrakoragwo na Joshua be strong. Tuthomere hau ha Joshua. Koragwo Joshua 1:5 if I'm not wrong. Atĩ o ũrĩa ndĩrakoragwo na Joshua ũguo nĩguo ndĩkoragwo nawe. Ndigagũtiganĩria. Utaisoma tu. Joshua 1:5. Joshua 1:5. Ũrĩa ndĩrakoragwo na Joshua nĩguo ndĩrĩkoragwo nawe. Ndikagũtiganĩria. Maandĩko mamwe atĩrĩrĩ Joshua. Rĩu hau ndekĩrire atĩrĩrĩ Mary. O ũrĩa ndĩrakoragwo na Joshua ũguo nĩguo ndĩrĩkoragwo nawe. Ndagũkwĩra atĩrĩrĩ wa Kĩrumba. Nĩ kũrĩ hĩndĩ no ngĩkorwo na mbara. Mary Lincoln nĩaheanĩte karũgano ka arata ake kũmũkunyanĩra na heana verse ya Bible ĩthiĩte na ũhoro ũcio ya Ayub 17:5 yugaga arĩa makunyanagĩra arata ao nĩgetha megune ciana ciao nĩ ikora maitho. Na rũgano rũu araheana very emotional na uga ciana ciake nĩ ciarũgamire nake ũrĩa gũbatiĩ atĩ cyberbullying was her worst trauma. No auga Ngai came through for her tondũ nĩorĩtie Ngai ciũria nyingĩ mũno. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ona ũngĩkona mbara ũkorĩra moko-inĩ ma Ngai tondũ ndagagũtiganĩria rĩ kana rĩ. Na rĩu kwĩ macambĩki marehete mawoni mao gũkũ comment section. Ndahe cambĩki ũmwe wĩtagwo Don nĩacangĩire na akauga I love you Reverend Mary, you inspire me a lot. Nake Lucy Njoki nĩaugĩte Mary nakupenda tu, kaza mwendo, tunakusikiza, life is a journey. Reverend Mary, I love your anointing and how you preach and you encourage me a lot. Nake Esther Njuguna nĩacangĩire akauga be strong Kaswiti, you are a great lady. I love this girl Mary, you are my best. Nake Kaluma nĩacangĩire akauga I stand with you my sis. Jesus came for the love, don't regret anything. Jesus loves you. Nake Minister Mary nĩacangĩire akauga mbona nalia haki, emotional damage. Nake Polly G nĩaugĩte I love Reverend Mary Lincoln. Hugs girl. Usilie tena mama. I love this woman so much. Kameri as always call you.